Hema ĩno ĩkĩrĩkĩrĩria kwambwo kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Jumamothi nĩ kĩonereria atĩ nĩ gũgũkorwo na ageni a bata, na rita rĩrĩ ti ũngĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa ũgakorwo akĩnyitanĩra na etĩkia mahoya-inĩ ma hamwe rũciũ rwa Kiumia. Thabarĩ ya President William Ruto thĩinĩ wa Kirinyaga nĩ thabarĩ ya bata mũno kũ mũikari wa Kirinyaga, ona maboya arĩa tũkahoya nĩ mena bata mũno kũ mũikari wa Kirinyaga nĩ ũndũ wa makĩria wa nginya tabarĩra iria President atwĩrire nĩ agatwĩkĩra nĩ iria twandĩkĩte maratathi-inĩ iria twarĩ na Economic Forum, itongoretio nĩ kũrĩkia kwa projects iria itathirĩte iria ciarĩ ciambĩrĩirio mũno cia mabarabara. Na icera rĩrĩ rĩrĩa rĩgakorwo rĩrĩa kerĩ kuma President Ruto aiyũkia wathani nĩ rĩtigĩte atongoria na aikari a kaunti ĩno na matanya maingĩ, na kũrĩa maratarĩria mwĩhoko wao thabarĩ-inĩ ĩno kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. No kwĩna ma bulk water supply mamwe na Kĩrũgũ na nĩ atũpromisire nĩ gũtwethera mirioni 80 cia kũreta maĩ mwena wa Kabare, mwena wa Karumande, mwena wa Njukeni na nginya Baragwe maikũrũkĩte kumathi maumĩrĩro kũrĩa Samson. Kĩogu project nĩ expect president na oka kũmĩarĩrĩria no twende angĩigua akuĩre andũ ma Kĩrũgũ yatha abote kuga stadium ĩno nĩ ekũmĩhe facelift ametue stadium ya kimataifa kana state of the art. Atongoria thuri kuma kaunti-inĩ ĩno makiuga atĩ ũndũ ũrĩa wa bata menaguo nĩ kuona atĩ tabarĩra cia thirikari iria cianjĩtie na hau kabere nĩ igũkorwo igĩtwarithio na mbere. Tũmũririkanie mabarabara marĩa mambĩrĩirio hĩndĩ ya ĩngĩ, tũmũririkanie project iria ciambĩrĩirio nĩ national government iria ciakoretwo igĩkwama na korwo no tũĩ nĩoĩ barabara ciothe nĩoĩ nĩ tũkoretwo tũgĩka atĩ nĩgetha andũ a Kirinyaga Central assurance atĩ ũrĩa tũramera project icio ciambĩrĩirio contractor nĩ megũkorwo makĩetherwo mbeca nĩgetha makorwo magĩcokoroka. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ, mũmbunge Njeri Maina, seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango makiuga atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩrabatara tabarĩra nyingĩ ta cia barabara na ndemu. Nginya tũkoretwo na project iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ĩngĩ ĩrarĩho, koguo expect thirikari ĩno complete project icio cia barabara na maũndũ marĩa mangĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩ expect nginya ũhoro wa relief food iria iraheanwo na nĩ ũndũ tũkoretwo na drought na famine. Turamenya relief food is sustainable, koguo nĩ ngũ expect thirikari ĩno itũ ya Kenya Kwanza ĩkorwo kĩ address maũndũ macio ketha tũkorwo na food security gũkũ Kirinyaga. Oho atongoria makiuga atĩ President Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua nĩ makahutĩrĩria ciĩgiĩ ũrĩmi, kuona atĩ kaunti ĩno nĩ ĩrĩmaga na njĩra nene makĩria. Nĩ tũra expect nĩ gũkorwo akĩarĩrĩria ũboro wa reforms irathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa macani, kahũa na mũcere, tondũ ũcio guothe una bata. Koguo kuona maũndũ angĩongerera agũkorwo akĩaria ũboro wamo, na nĩkĩo ndauga no tũkũ-visit ũrĩa twarĩkanĩire mbere Economic Forum, maũndũ arĩa tũra expect president akorwo agĩka na ngwĩciria nake no tondũ akĩna ibuku rĩu. Aikari nao magĩtanya maingĩ kuma gwĩ President Ruto ũrĩa ũkoretwo agĩtabania mahoya ma hamwe kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Maboya maya namba ĩmwe gũtĩ bũrũri wa kagote na maboya na kwenda Ngai. Ĩno nĩyo barabara ĩrĩa twagiye kũgerera, tondũ nĩyonia nginya njiarwa ciroka atĩ no Ngai angĩbota gũgũkinyia barĩa ũkinyĩte. Na nĩ tũrakena nĩ maũndũ marĩa maratwĩrĩra magũtwĩkĩra ngoro hinya, gũtũkĩrĩria macani na iria na maũndũ marĩa mangĩ megũtũma mũikari wa gũkũ agĩe na gũkenerera ũrĩmi wa moko make. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.